So karibuni sana erori na athikĩrĩria aitũ o kũrĩa guothe mũratwĩrorera gũkuhĩ na kũraya, tũkwenda kũmũnyita ũgeni na ũmũthĩ twacemania twaigua tũikare handũ thĩ twarangie ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, maũndũ megiĩ maandamano, maũndũ megiĩ mĩrũrũngano yothe ũrona, na nĩguo tũkĩmenye atĩ ithuĩ ta andĩki a mohoro na ithuĩ rĩ tũtingĩaga kaũndũ tũngĩkiuma atĩ ndikĩrĩ nyiki tũrĩ na Nyarari ya Murang'a kuma gwa Gĩkũyũ Flavor Media. Yes. Nani njĩtagwo Wambũi wa Wahu kuma kũrĩa ũguo gwa gĩikaro na Wambũi. Ĩĩ, Yes, karibuni sana. Thank you. Rĩu rĩ, twambĩrĩrie kũ? Nyarari. Maandamano kũrĩ kwandamano, mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere na nĩ yambĩrĩirie. Rĩu we ta mwandĩki wa mohoro nĩ ũguo tũkĩhungura haha na harĩa rĩ, twambĩrĩrie jana Gen Z. We ũtaũkagwo atĩa ũhoro wa ngurubu ĩno? Haya, ngurubu ĩno ũndũ wa mbere rĩ, gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa me thĩinĩ wa mathukuru ma university ma college-inĩ na amwe ona matirĩ cukuru-inĩ. Like Gen Z nĩ gĩkundi kĩa kuma mĩaka nĩ 18 nginya, okay, ndiũĩ wega mĩaka-inĩ, but nĩ mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria magĩkoragwo thĩinĩ wa college na mathukuru ma college na university, na nĩo makĩnyitanĩte nĩgetha gũkorwo magĩkĩrũĩrĩra haki ciao. Yeah. My dear, nawe gĩikaro na Wambũi kwanja ũrĩ wayo. Ĩĩ, by the way, ona nĩ nguga rĩrĩ, ona nĩ ndiũĩ, ndirĩ sure Gen Z manjagia mĩaka igana, no ũndũ ũrĩa ndĩrĩ sure nĩ atĩ nĩ mekũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo revolution thĩinĩ wa thirikari, kana nĩ mekũrehe mogarũrũku maingĩ, especially ũkĩigua makiuga atĩ nginyagia aciari matikareka aciari macagũre. No menya normally rĩ, thikũ cia tene twetagĩrĩra ndũngĩra mamu wanyu egũthiĩ gũthura ũ, we nĩwe egũthiĩ oke akwĩre thurire ng'ania. Na hĩndĩ ĩyo thikũ icio rĩ, no iria maheagwo 200, 300, mũtu ũmwe, kura ĩkagũrwo. Thaa ici rĩ, generation ĩno ĩretwo Gen Z, niĩ njĩtĩkĩtie nĩ andũ wa mbere marĩ na ũtaũku mũnene wa leadership na andũ mathomete, andũ moĩ haki ciao. Ĩĩ. Ah, niĩ na niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, ah, nĩ andũ first nĩ andũ ethĩ, yes, na nĩ andũ matarĩ na ũkabira na nĩ andũ matarĩ na ũciaca ĩrĩa atĩ kũrĩ mũrengo ũngiuga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, nĩ ithuĩ tũra finance, nĩ ithuĩ tũreka, gũtirĩ, tondũ ũngĩrora nĩ andũ very independent. Na o hau no nyende tũranie atĩrĩrĩ, we kũringana na tũthiĩ na kũ. Ah, twambĩrĩrie na gũkũ kwa gĩikaro. Are they doing the right thing? Nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire? Ngwĩciria nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ hĩndĩ ciothe kũngĩkaga mũndũ ũkaria rĩ, gũtikario na kaũndũ kĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Koguo rĩ, tondũ niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, tiga nĩo maraumire na mĩrũrũngano ĩno, kana tiga nĩo maranyitanire rĩ, by the way, finance bill nĩ ingĩahĩtũka, tondũ yahĩtũkĩte ikereka rĩa kerĩ na nĩ ĩrahĩtũkĩte rĩa gatatũ. Koguo rĩ, of course thaa ici tũngĩetereire ĩtuĩke watho, tondũ nona tũtingĩratũmire aciari mathiĩ makarũrũngane, tiga nĩo maroire kĩrĩa ĩno ya kũrũrũngana na mathiĩ nĩgetha nginyagia president akinyĩrĩre kuga nĩ ndateanĩria finance bill, regardless ya kĩrĩa ĩraugaga, tondũ ndaigua andũ makiuga aingĩ matitaũkĩirwo nĩ kĩrĩa kĩrĩkuo. Regardless, o nĩ marathomete. Actually, ũngĩrorera mũtambo-inĩ wa TikTok nĩ ũkũigua andũ aingĩ nĩ maraheana facts, tax ya pads, tax ya sijui fertilizer na kĩrĩa kĩngĩ. Koguo o nĩ mathomete. Aciari no mae gũkorwo matithomete na matiũĩ, na nĩkĩo rĩngĩ mataraigua ũritũ wa finance bill, no o nĩ mathomete na niĩ ndĩreciria nĩ marekire wega. Ona hĩndĩ ĩngĩ bũrũri ũngĩgakorwo wĩ handũ-inĩ ta hau, mageka ũguo. Okay. Ngwĩciria nĩ marakĩigua kũrĩa marĩ nĩ mara support. Rĩu we nawe, we nĩwona andũ aya ta mareka wega? Ya, ũndũ wa mbere, andũ aya nĩ mareka ũndũ mwega, nĩ tondũ o toguo mũruna wakwa akorwo iga kĩngoro gĩtihotanaga, na tũngĩaga kwaria thaa ici mũndũ gwĩtwo Bamasi, gũtirĩ mũndũ ũgoka arĩrĩrie, nĩ tondũ ũmenye Gen Z aya mararũrũngana nĩ ũndũ wa rũciũ rwao, nĩ mararora rũciũ rwitũ rũgakorwo rũhana atĩa. Na tondũ aciari aitũ ta rĩu rĩrĩa kwarũrũnganagwo hĩndĩ ya Mau Mau rĩ, arĩa marũrũnganire hĩndĩ ĩyo nĩ mahotire kũhũrana na mũthũngũ nĩgetha kũrũĩrĩra bũrũri witũ. Na rĩu tũngĩkinya handũ gũtuĩke atĩ finance bill ĩno he handũ ĩroka yũke gũtũhinyĩrĩria, nĩ kũratuĩka hena ngombo ciĩkĩkĩte within that one year na mĩeri 8. His Excellency President nĩ akombete tririoni makĩria ma ithano turuma, makĩria ma tririoni ithano turuma kĩndũ. Kĩndũ. Na rĩu makona atĩrĩrĩ, bũrũri witũ nĩ ta ũrakorwo ũgĩkĩendio. Na rĩu tũngĩkorwo nĩ tũkwendio rĩ, Gũgũcoka gũikare atĩa? So niĩ ndĩreciria Gen Z nĩ mareka wĩra ũndũ mwega biũ biũ, tondũ aciari aitũ matingĩhota gũkorwo makĩrũrũngana o ta ũguo mũruna wakwa ũkoretwo akiuga. Ĩni nĩ wega gũkorwo makĩrũĩrĩra kĩhoto kĩao, tondũ kila mũndũ nĩ arahinyĩrĩrĩka. Na ningĩ warora maũndũ marĩa mothe na His Excellency akoragwo agĩgĩtarĩria nĩ magakorwo magĩgĩkwo, nĩ gũkagĩa fertilizer ya thogora wa thĩ, mathomo anga nĩ mageka atĩa, kwĩna laptops, nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ akorirwo akĩranĩra. No harĩa mathoma finance bill ũgakora ũguo tiguo, ũguo tiguo twerĩgagĩrĩra. Thogora wa mũtũrĩre ta rĩngĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, so ũgakora tũngĩkira bũrũri nĩ ũgũthũka, maũndũ matigũikara wega. Right. No nyende tũhutie atĩrĩrĩ, ũhoro wa kaũndũ ndĩronire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, kũrĩ andũ makuĩte, na it's very unfortunate, tondũ harĩa atongoria tuonete gũkũ media-inĩ, ũkaigua mũtongoria akĩhonjwo handũ kana akĩũrio ciũria, ũkaigua ti ta arakĩa na ũrĩa ta mũtongoria agĩire gũkorwo agĩ sympathize na andũ arĩa makuĩte. Na ithuĩ ithuothe nĩ tũkwenda gũtwara rambirambi citũ tondũ wa andũ acio marakuire, andũ ethĩ, na we believe nĩ andũ mangĩrakorirwo makĩrehe ũgarũrũku mũingĩ mũno bũrũri witũ. Koguo kũrĩa guothe makĩrĩ, tũkwenda gũtũma rambirambi citũ. Ndiũĩ gĩikaro we, kũringana na mawoni maku, ũngiuga atĩa ũhoro wa andũ acio marakuire na ene kũmoraga? Tondũ ti mũndũ ũrakuire ũguo aragwaku, it's all about kũragwo. We woni waku ũhana atĩa? Nĩ wa mbere rĩ, nĩ ũra kĩrĩa kĩramakirie rĩ, nĩ kũigua first of all president wa bũrũri wa Kenya, na ti atĩ nĩ kũmũingĩrĩra tũrakĩmũingĩrĩra, ndarĩ na facts. Nona ũrĩa ũngĩkorwo we nĩwe ũtongoragia andũ aya, ndaramenya andũ makuĩte igana, ndaramenya nũ oragire ũũ. Na by the way, thikũ ici arerwo ena maheni maingĩ, na clearly nĩ ũraigua ena maheni maingĩ. Wa mbere, as much as rĩngĩ arũrũngani makĩraga mĩhaka, ndũbatiĩ, gũtirĩ mũndũ wĩrĩ na right ya kũraga mũndũ, tondũ wa mbere mambĩtie kũraga na andũ makĩingĩra mbunge, tiguo? Ona korwo nĩ moragire atandatũ 10 rĩ, andũ no maingĩrire eventually. Mabatiĩ gũkoragwo maigĩte mĩtaratara, no kũraga rĩ, ndĩgakoragwo ĩrĩ option, tondũ hĩndĩ rĩngĩ maũndũ nĩ makĩraga. No na mangĩkĩra rĩ, reke tũtige atĩ gũtua kũraga atĩ kana shoot to kill ĩrĩ option ya kũgũithagũithia kĩndũ gĩgwĩtwo kana marũrũ ma mũrũrũngano. Na of course, onawe ũgĩthikĩrĩria rĩngĩ gũkĩheanwo ndeto rĩ, nĩ ũraigua rĩngĩ nĩ ta mahetwo orders, kũngĩkinya nĩ mekũingĩra, nĩ mũkũingĩra mbunge mwĩkwo ũyũ no no ũũ. Na also president nĩ abatiĩ kũmenyaga bũrũri-inĩ wake, nĩ tiguo? Tondũ nĩwe wĩhokeirwo wathani wa bũrũri wa Kenya, nĩ abatiĩ kũmenya nĩ andũ igana makuĩte, makuĩrĩire ha, na moragĩirwo kĩ. Na of course rĩ, bado kũrĩ na andũ marahithĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Gĩthũrai massacre. Niĩ ndaiguire akiuga nĩ andũ igana makuire, na nĩ maheni biũ, tondũ gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ andũ mangĩrũgama mauge Gĩthũrai andũ marahingũragio nyũmba makĩrathagwo arĩ maheni. Ndũngai o taguo. Koguo rĩ, wa mbere tũtũme ndũmĩrĩri cia macakaya. No ũmenye mũndũ ũtahutĩtio ndangĩmenya ũritũ ũrĩa ũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ, no mũndũ mwana wake wakuĩrĩire mũrũrũngano-inĩ ũcio, ta rĩu nĩndonete mũtumia ũngĩ akiuga mwana wake ndaramuona. Atĩ athire maandamano, ndarĩ acoka. Na clearly rĩ, either e handũ akuĩte kana nĩ orire, na kũra ti option. Rĩngĩ arĩ akometio city mortuary atekũmenywo nĩ wao. Koguo rĩ, bũrũri, reke tũtige gũkorwo tũkĩũraga andũ, reke andũ marũrũngana, reke metherwo option ĩngĩ. Nĩ nyonaga magĩitanĩrĩria maĩ, tear gas, reke icio ikorwo irĩ first options, no ti kũraga. Nyarari, nĩ message ĩrĩkũ ũngĩtũma kũrĩ andũ arĩa makuĩrĩirwo, na woni waku thĩinĩ wa thirikari na andũ acio mene kũragana? Tondũ ũma nĩ atĩ nĩ kũragana, tuge tondũ gũthiĩ njĩra ndaihu atĩ anga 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 anga, so we woni waku? Okay, wa mbere niĩ kũrĩ family iria ciothe ihutĩtio kana morĩtwo nĩ ciana ciao thĩinĩ wa mĩrũrũngano, nyambe ndũme ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ family icio. Na ũndũ ũngĩ, Bamasi, ingĩenda kũingĩrĩra either haha ũguo thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa ciana iria irakorirwo ikĩũragwo mĩrũrũngano-inĩ. Ũndũ wa mbere, thirikari nĩ ĩrahĩtirie, na tũkiuga nĩ ĩrahĩtirie, nĩ ma nĩ ĩrahĩtirie, tondũ wa rĩrĩ, ciana iria irakoragwo ikĩrũrũngana mararĩ na peaceful demonstration, matiathiaga makĩiyaga, matiahũraga mũndũ, na gũtirĩ ũndũ mekaga. Wĩra wao warĩ kũrũrũngana magĩetha haki ciao. Acio moragĩirwo harĩa ũguo parliament rĩ, okay, ndirĩ sure moragirwo andũ aigana, no andũ, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ciana nyingĩ nĩ cioragirwo. Na o toguo mũruna wakwa aiga, nĩ atĩrĩrĩ, andũ makĩingĩra parliament, ũndũ wa mbere, by the way, ona angĩkorwo he indo ciathũkirio kũu, ũndũ wa ma na kĩhoto nĩ atĩ ti thirikari ĩkarĩha. Mbeca iria igacoka kũrĩha indo iria ciathũkangirio kũu cikuma mĩhuko-inĩ ya akenya aya. Na so ti kĩhoto na ti kwagĩrĩru atĩ you shoot to kill, like ũrahũra mwana wene ndarĩ na mahiga, ndarĩ na mĩcinga. Okĩte o ũguo, na ũndũ ũrĩa wamakirie mũno wakorire he mũndũ ũratathwo na nĩ anyitĩte nginya bendera ya Kenya, na ndigwĩciria kũringana na watho nĩ wagĩrĩire gũtatha mũndũ kana kũmũraga No. anyitĩte bendera ya bũrũri wake kana oete moko igũrũ. Yeah. So that was very bad. Na thirikari, tuge His Excellency aretwo wa maheni, na nĩ ma, tondũ maheni nĩmo maingĩ maronekana thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ekĩte, nĩ maheni maingĩ biũ. Ongorwo nĩ werĩirwo nĩ gũkagĩa kĩna, nĩ maheni matheri. Ongorwo nĩ namba ya andũ arĩa mora makuĩte, ona ndarenda kũmenya. Ndĩraiguire ndaconoka mũno makĩria akĩũrio kĩũria nĩ mũtangathi ũmwe ũhoro wĩgiĩ kamwana karĩa gatathirwo ka mĩaka 12, gatathirwo rithathi 8. Akĩũrio, "Ũngĩenda kwĩra mũciari wa mwana ũcio atĩa?" Ũndũ wa mbere ambĩrĩirie kũmwĩra atĩ mũciari mwana ũcio ithe ndarĩ muoyo. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, so gũkorwo wĩ muoyo, it's like it's a privilege gũkorwo wĩ muoyo, no ndarenda kũmenya atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo mwana ũcio e muoyo, e muoyo in which situation, Situation, ahana atĩa? Na so nĩ mũndũ nginya atarenda kũmainda, ona angĩkorwo nĩ atathirwo rĩ, ndirĩ hau. See, I'm the president, nĩ atĩa ũngĩnjĩkĩra? So that was very bad, by the way. Na niĩ ndĩ ta mũtangathi, ona niĩ ndaiguire ndaigua ũru mũno na ndaconoka mũno kuona atĩ mũtongoria ũrĩa ũroretwo igũrũ no aige nginya ũndũ ta ũcio. Ndarenda kũmainda, na agacoka akarũgama akaiga atĩ maabitha akwa nĩ mararutire wĩra mwega mũno to kill. Ũcio nĩguo wĩra mwega biũ. That was very bad. Na tuge thirikari, tafadhali, kidogo kũruta watho atĩ mũragei, ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa ya na kuma kwĩ mũtongoria wa bũrũri. Tutanathiĩ handũ hau hangĩ, ona no ngwenda kũikia mbogwa thĩinĩ wa ndeto ĩyo. Na ti kũhunjia ngwenda kũhunjia, na tondũ nĩ tũkwĩrorerwo nĩ nginya andũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe, especially kũragana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga gũtirĩ thakame ya mũndũ ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. And I want to say this itarĩ na guoya, with all authority, thakame ĩno no tũkarĩha, either kana nĩ President Ruto kana nĩ acio ithuothe Kenyans, this blood siku moja tutalipa. Ĩĩ, tondũ thakame ya mũndũ gũtirĩ mũndũ, o ta ũguo mauga, gũtirĩ mũndũ wĩna wĩyathi wa kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo. Yes, no tũkararanie, no tũrumane, no twĩke, but as long as nĩ kũragana, gũtirĩ mũndũ wĩna watho, tondũ mũheani wa muoyo nĩ Ngai na nowe wagĩrĩire kũũcokera. Koguo inyuĩ atongoria na nginya arĩa mara finance rĩu, kũrĩ andũ mekuo thĩinĩ ũguo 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 mareka maũndũ ũrĩa mekwenda, nĩ wega mũtaũkwo na mũmenye atĩ thakame ya mũndũ ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, and one day we will pay, na tũkwambĩrĩria kũrĩha tondũ Ngai ti mũkenu. Now tuhutie kaũndũ kangĩ, ũhoro wa kanitha. Na we are not politicians, ithuĩ tũkorwo tũrĩ neutral, nĩkĩo tũhunguraga kũndũ guothe, tũkenda kũigua woni wa ũyũ, woni wa ũyũ. Tũtikorwo kanitha nĩ mona ta ĩrũgamĩte harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno yothe kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere wa gwĩka? Nĩ wa mbere kanitha rĩ, kanitha wambia kwaria gũtũgũkire moka marĩ andũ acerere kũringana na niĩ, tondũ mĩrũrũngano ĩno ĩkĩanjia rĩ, ngwĩciria kila mũndũ rĩ, andũ aya maretwo Gen Z makĩanjia rĩ, gũtirĩ mũndũ wonaga tarĩ kĩndũ serious. Meciragia mekumĩra rĩa mbere, marũrũngane, maikĩrio tear gas, mainũke. Mainũke, mathiĩ rita rĩa kerĩ, marũrũngane, matinde kũu makiuga mbu, maikĩrio tear gas, mainũke. Ngwĩciria rĩu hĩndĩ ĩrĩa monire nĩ gwathũka biũ, especially hĩndĩ ĩrĩa kwaingĩrirwo mbunge, mbunge ĩgĩthũkangio, ambunge makĩhana ta mambia kũhobia mĩoyo yao rĩ, ngwĩciria nĩho monire atĩrĩ, tondũ gwatuĩkaga rĩrĩ, gũtirĩ bũrũri ũngĩ andũ manaingĩra mbunge tiga hĩndĩ ĩrĩa nga mũtongoria wa bũrũri wa Amerika, ndiramenya kana nĩ Donald Trump, hĩndĩ ĩyo nĩguo kwaingĩrirwo mbunge. Kenya ĩgĩbunja rekondi. Ngwĩciria yabunja rekondi rĩ, nĩguo andũ maronire, marambirie kuona atĩrĩ, hĩ na Gen Z aya rĩ marĩ serious. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kanitha ũraingĩrĩire. Actually, ona ndanjia kũigua juzi juzi tu nĩguo marauga, "We support Gen Z," anga o ambunge matigacoke gũka gwĩka harambĩ kanitha-inĩ ici, na matirauga matigacoke gũka gwĩka harambĩ tondũ matirenda mbeca. Of course nĩ maramenya kanitha mũna watua kwĩrwo ng'ania na ng'ania nĩ marathiĩ kũu, nĩ ũkambanĩrĩrwo kana nĩ ũgũcererwo, tondũ thikũ ici maranjia kuga, "Tukuje tuwasalimie, tukuje tuwasalimie, twende tuwasalimie." Of course thĩna wao ti atĩ ambunge nĩ megũthiĩ kana marute mbeca kana matikathiĩ. Thĩna wao nĩ andũ mekũmoya atĩa, kana nĩ mekũvamiĩrwo, kana nĩ mekwanjia gũikithio mahiga. But kanitha hĩndĩ ĩngĩ bũrũri ũngĩgakorwo handũ ta haha rĩ, reke magakorwo marĩ a mbere. Nĩ tũrĩ atongoria a kanitha, tũiguaga Archbishop Ng'ania, Bishop Ng'ania, nĩo mabatiĩ, na nĩ njũĩ nĩ marĩ gĩkundi kĩao, mathiaga hamwe, mabatiĩ magoka hamwe. Ta rĩu tũngĩrauga atĩrĩrĩ, Gen Z marauga ũũ, kanitha ũrauga ũũ, no thaa ici rĩ, ĩrarĩ Gen Z versus the government. Hatirĩ mũndũ ũngĩ, nĩ ithuĩ na thirikari. Koguo kanitha hĩndĩ ĩngĩ kũngĩkaumĩra ũndũ ta ũyũ, tondũ na inyuĩ nĩ tũĩ nĩ mũramenya finance bill ti njega, ĩũkĩte kũhinyĩrĩria mũkenya wa kawaida, at least mũgambo ũkiuma kũrĩ inyuĩ rĩ, rĩngĩ nĩ mangĩraonete the seriousness in it. Tũtanaingĩrĩra mĩrũrũngano na rĩngĩ andũ gũte mĩoyo yao. Yeah. Nyarari, tucerere andũ a kanitha-inĩ. Tuwasalimie. Ĩ, tũmacerere. Andũ aya rĩ, kũringana na niĩ, kusalimiwa si vibaya, tondũ angĩkorwo we wĩ mũmbunge wakwa rĩ, nĩ ũrathiĩ kũhetũkia nyamũ ĩno na nĩ ũramenya atĩ ũra ũndũ wa mbere nĩ kũhongwo wahongwo na ciringi anga mirioni cigana. So uma willing, okay, ndiũĩ kana uma willing, no angĩkorwo we ũratongorio nĩ mbeca rĩ, ĩyo nĩ mbica ĩhana atĩa? Nĩ ũramenya ũndũ wa mbere, we wĩ ta mũtongoria wakwa kana wĩ mũmbunge wakwa, haya, nĩ ũthomete nyamũ ĩno, nĩ ĩrathondekirwo, nĩ mũramĩthondekire na mũramĩthoma na mũramĩerewa yothe, no nĩ ũrona atĩrĩrĩ, haha nĩma ona ngĩmĩhetũkagia rĩ, andũ akwa nĩ marahinyĩrĩrĩka. Ona niĩ mwenyewe ta rĩngĩ nĩ ngũhinyĩrĩka, although matikũhinyĩrĩka tondũ o nĩ mamilionea. Wanjikũ wa kawaida ũrĩa watũraga kenagio rĩ, mwana wa kawaida ũyũ wathomire aihũrĩtie ndigiri nyũmba rĩ, ndarĩ ona wĩra rĩ, rũciũ rwake rũkũhana atĩa? So niĩ no njuge atĩrĩrĩ, kanisani kusalimiwa si vibaya, tondũ ũndũ wa mbere rĩ, na by the way nĩ makoretwo naguo, tondũ ndiĩrĩga kũigua ona mũndũ akiumĩra, maybe gũthiĩ kanitha-inĩ, tondũ onao nĩ mena guoya. Nĩ tuonete ma MP fulani maigana ũna wamesalimiwa, yes, maobici mao magacinwo, na koguo ona nĩ marakorwo makĩingĩria guoya, na tũrona amwe nginya nĩ marathire kũhana ta maraiga sorry kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa kũvote yes. No ona ũgĩũka kũnjĩra sorry rĩ, already nĩ wavotire nyamũ ĩyo yes. Nona na Na andũ mabĩcĩtwo we. By the way, nyamũ ĩno ĩrahutia kila mũndũ, tondũ ona ithuĩ, by the way, tũrĩ affected. Nona ogo ogo ũthiĩ na kamera ciaku ũrũrũngane, ũrũrũngane harĩa ũguo rĩ, ũke ũtinio. Nona, so by the way, nyamũ ĩyo rĩ, ĩbutwo nĩ ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere na gũikara. Yeah. Atongoria a kanitha, tondũ no mangĩtũrora kũrĩa mũrĩ, nĩ wega mũmenyage atĩrĩrĩ, you stand on your position, mũrũgame harĩa he hanyu. Mokire mũgĩkiuga that says the Lord, ũyũ nĩwe rĩu ningĩ mũragarũrũkire maũndũ mangĩ. Koguo atongoria a kanitha rĩ, mwagĩcererwo na mwagĩgeithio rĩ, it's okay. Ciugo cia mũico tũkĩrĩkia. Niĩ wa mbere ngwenda kuga atĩrĩrĩ, especially kũrĩ MPs, na nĩ ũngĩatũria he MPs mararagia ũru. Yeah, very bad, by the way. Mararagia ũru biũ. Wa mbere nĩ kwenda ona itanaingĩrĩra MPs, aciari aitũ, tondũ nĩ maratwĩrwo tũtinarũĩra bũrũri rita rĩrĩ ũũ, mwaka ũyũ 2027 mũgokĩra o andũ acio tũrareganaga nao thaa ici rĩ, mũndũ wavotire yes afu mararanagĩrĩra atĩ si mũmbunge waku ũkaigua oigĩte yes, ndarenda kũmenya whether ĩrauga anga nĩ mũrĩrĩhagio, anga kĩ, anga padi, anga cieka, ndarenda kũmenya. Koguo aciari rĩ, mũtikanareke kĩrĩa kĩo kĩa Gen Z arĩa mararũrũngana mwaka ũyũ gĩkũrĩra mwaka wa 2027. Ambunge arĩa kwanja mararirie ũru, nĩ mũraririe ũru. Ndonire nginya angĩ amwe makĩanjia kũhakana na mũtu. Ona hau bado nĩ harĩ aciari mũrĩe mũtu, no 2027 nĩ Gen Z na ibandĩ nĩguo maraugire ibandĩ cianyu. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩrona ta tarĩ kwĩrwo makeragwo wakinya ballot-inĩ, ũyũ weherie wĩkĩre ũyũ, ũyũ weherie wĩkĩre ũyũ. Koguo rĩ, niĩ nguga tũcagũre thayũ, tondũ hĩndĩ ciothe kwagĩraga gwĩ thayũ. Finance bill nĩ ĩrareganirwo nayo na President Ruto. Hĩndĩ ĩngĩ ũngĩgeciria gwĩka ũndũ, tondũ by the way niĩ he kĩndũ kĩranduraga, ndithomete mũno finance bill, no kũigua atĩ anga ũkuongerera tax thĩinĩ wa pad padi, thaa ici ya raithi nĩ ciringi 60. Yeah, you're right. Na reke ngwĩre, nona niĩ thaa ici no ni afford ciringi 60, no he mũirĩtu na kũu Turukana Turukana, ona 10. Na no menya ũyũ ti ũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ no ũtĩrĩrie, ti ũndũ ũngĩtĩrĩria. Na ũndũ ũngĩ, ũhoro wa ciana cia ciana ciene icio mũroragire, ndanaigua president makĩrana usiniulie watoto. Ta rĩu rĩngĩ rĩ, ũigue atĩ anga Ruto nĩ mahĩngĩcana na Uhuru. Ũigue Uhuru ugĩte atĩrĩrĩ, anga na gwakwa nĩ kũraceretwo mwana wakwa ngarĩrwo. Magitagĩra ciana ciao at any cost. Ona ici cia Wanjikũ wa kawaida, gitĩrai. Mũngĩgeciria gũthondeka kĩndũ kĩngĩ mũramenya nĩ gĩkũhinyĩrĩria Wanjikũ, mũgamba mũikare thĩ mwĩtane ngima, thaa ici mũtingĩheo kanya. Ũndũ o wothe mwageria gwĩka nonsense, Gen Z wako Moka na kũmũgeithia. Wasalimie. Me hamwe na inyuĩ. Sawa sawa. Ciugo cia mũico, Nyarari. Ciugo cia mũico rĩ, nyambe ni congratulate Gen Z. Ciana ici nĩ ciana, I think nĩ ĩno nĩ wiki ya gatatũ kana nĩ ya kerĩ, nĩ wiki ya gatatũ Ya gatatũ. makoretwo magĩthiĩ mĩrũrũngano-inĩ, na I want to congratulate them. Hena arĩa mareyumĩririe, tũronaga, okay, ĩrarĩ ũrarĩ ũhoro wa kĩeha, nĩ tũronaga andũ angĩ mandĩkĩte mandĩko makaiga ingĩaga gũcoka mũciĩ, tell my mom. Nĩ ndĩrageririe my best, but ndingĩramĩkire gũka gũcoka mũciĩ nĩ ũndũ ndĩrageragia o gwetha rũciũ rwega. So arĩa mageretie mathondekete ũhoro ũyũ makarũrũngana nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ, tũma congratulate mũno. Nao arĩa marahurũkire, those are our soldiers, by the way, tondũ nĩ marageririe na maragiginyana kũgiginyana, marakuire marĩ soldiers. They are our heroes. Yeah, tondũ nĩ maragiginyanire mũno mũno makĩria. Na njoke tuge atĩ atongoria a bũrũri, nĩ wega mũkaroraga maũndũ, tondũ ikuũ o hau ha ikuũ nĩ ũhoro wa ũhoro mũru mũno, ũhoro mũru mũno, na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ Gĩthũrai, na ndirĩ ndĩrona mũtongoria akĩyumĩria kwarĩrĩria ũhoro wa ikuũ icio cia Rongai, ikuũ cia Gĩthũrai. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũu gũtarĩ na mũmbunge, kaĩ gũtarĩ na ona gavana ndarĩ araria? Gũtirĩ, matirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraria. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraria. Ũhoro wĩgiĩ ikuũ. His Excellency ndarĩ araria ũhoro ũcio. No kũrigwo kaĩ bũrũri ũyũ tũrorete ha, mũndũ gwĩtwo Bamasi. So nĩ wega atongoria arĩa tũrathura, atongoria arĩa mwĩtĩ-inĩ, geragiai kũrora hihi Wanjikũ ũyũ, Wanjikũ ũyũ mwathire mũkĩng'ang'ana mũkĩng'ang'ana, mũtũrĩre wake ũhana atĩa? Tũrĩthiaga kũraga ciana citũ o ũguo cigakua ta mbũri kana ta kĩrĩa kĩngĩ? That was very bad. Na come 2027, tondũ mwĩ mwĩyahana nĩ mũrerorera, nĩ mũkona maũndũ nĩ magakorwo magarũrũkĩte mũno, tondũ ciana iria ciĩkuo ihinda rĩrĩ nĩ andũ athomu, nĩ andũ mathiĩte cukuru magathoma, magathomithio nĩ aciari ao na mathĩna. Mũciari athiaga agatua kahũa, agathiĩ agathimĩrwo, agoka ciothe agatwara cukuru. Mwana wake nĩ athoma, nĩ agĩa degree, aka graduate degree, agacoka nyũmba. Mwana ũyũ nĩ aga wĩra, na tweragwo atĩ nĩ tũrathondekerwo mawĩra. Iko wapi mawĩra? Hakuna. Gũtirĩ na mawĩra. So aya nĩ andũ mena ruo rwa kwaga wĩra, ruo rwa kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari, na maruo mangĩ ma ona maũndũ ma family, na nĩkĩo andũ maragĩkorwo magĩkiumĩra nĩgetha gũgĩkorwo magĩkĩhũranĩra, gũkĩrora mũtũrĩre yao ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩkĩhana. Na maũndũ nĩ tũrakĩmenya nĩ magagĩkorwo magarũrũkĩte gũkinyĩria gĩthurano kĩa in 3 years to come. Yes, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri yakwa, na ndũme ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe marorirwo nĩ ciana ciao. Nĩguo. Asante sana gĩikaro hamwe na nyarari, na nĩ tũkũhungahunga gĩthurai gĩkĩ kĩrerwo gĩthurai gĩkĩ ithuĩ tũtiriagirie kũingĩra, no tũrĩmĩra the facts. Yes, tondũ ndaiguire gũkĩra nĩ andũ erĩ maroragirwo, nĩ andũ na nĩma nĩ massacre ĩrĩ kuo we, kũringana na rumors iria irathiĩ na mbere rĩ, ngwĩciria nĩ kũroragirwo andũ aingĩ mũno. No ndeto icio ciothe rĩ, tondũ tũkĩrĩ andũ a media nĩ tũkũhungahungũra haha rĩ, no tũgĩcirehe. Rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra, ũkĩmwĩre kũrĩa angĩkuona mĩtambo-inĩ. Okay, social media handles ciakwa ciothe, TikTok, Facebook na kũrĩ ũguo mwena wa YouTube, nĩ Gĩikaro na Wambũi. Ũrabangĩra andũ aku? Kũu ũguo content ĩihũrĩte yo, kila kĩndũ, events, interviews, maũndũ macio mothe. Tigagĩrĩra ndũrahĩtũkwo nĩ ũndũ wothe ũrahanĩka, na nginyagia entertainment news, maũndũ marĩa marahanĩka na celebrities world. Exactly. Wild. Wild. Wow. Nĩarigwo nĩ Gĩkũyũ. Nĩ gĩkinya handũ gĩkũra. Kĩũraga we. Haya, haha mũndũ Rĩu niĩ ũkwenda naniĩ gũkinyĩra. rĩ, TikTok, Facebook ndĩĩtaga Nyarari ya Mũrang'a. Twakina YouTube tũgacenjia hanini, tũgetwo Gĩkũyũ Flavor Media. Yes, no ũngĩsearch Nyarari ya Mũrang'a rĩ, no ĩgũkũrehera, nĩ ũkũnyona hau. Na ndĩmũmenyithie inyuĩ eroreri akwa atĩ nĩ tũcokereirie rĩu na mũrumo. He hĩndĩ tũrathiĩte tũrahangaga hangaga ũguo, no rĩu nĩ ngwenda kũmenyithia mwĩroreri wakwa atĩ rĩu Gĩkũyũ Flavor Media na Nyarari ya Mũrang'a nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Interviews nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩka back to back, tũtigũkorwo tũgĩikara mũno tũtekĩrĩte interview. Yes, na mohoro mangĩ mothe, maũndũ marĩa mothe marĩkorwo makĩ happen, nĩ tũkoragwo haha gũkorwo kũmenyithia. Koguo ndũgetĩkĩre gũthiora mũtambo ũikare o Mũndũ hau. ũngĩenda kũmarket no agũcarie kũu mĩtambo-inĩ? Ya, no anjarie kũu mĩtambo-inĩ. Na oho no anginyĩre na namba yakwa ya thimũ. Ndĩmahe. No ndĩmahengere namba yakwa nĩ 0705 234 691, 0705 234 691. Yes. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũ advertise wĩra wake, biathara, mĩgũnda, nawe no agũkinyĩre? Ona mũndũ thaingĩ mũndũ Oh. Haya. Mũndũ wa mũndũ. No ti ati Ũcio mũndũ. nĩ eyaria. Nĩ wega kwĩyaria rĩu haha na rĩu haraka haraka ona kwamba macĩrĩ ũguo nĩreke hau. Namba nĩ 07 0790 960 937. Mbere kahora rĩu kwanja nĩ ũrabatara mũndũ. Oh, ĩ hau. Ĩ, hau ha mũndũ. Ha mũndũ hena key. Reke ndĩyarie, 0790 960 937. Ĩ. Asante, Ngai aromũrathima, na ona inyuĩ eroreri itũ Ngai aromũrathima. Mwĩtĩke gũ-subscribe kũu guothe kwa Kikuyu Online Media, na tũrĩmũrehagĩra cikaro nyingĩ. Twathiĩ tuona kaũndũ, tũgoka tũgaikara thĩ tũkanĩria na inyuĩ, na mũririkane andũ arathime mahana o ta inyuĩ. So God bless you so much. Asante.